tithwe tureira sana he bata kuiguira mundu uri ongitha kiugo ni gitwirite uguo na tugakorwo ona tari to ithu aika hende ndathire kuona muritu murata wakwa kuria Lang'ata women prison na ndakinya ku ndauma ku ni nda taukirwo kiria gitutumite Jehova atwire kana kiugo gitwire turorage andu aria menjera tondu acio kaingi ni mariganega no nie wakwa ti gukiaria horo wa kiugo wakwa ni kumemerekia Pst Ben yarikitie wikinya guku omite ni surprise agatu ari mwana nywe tigaga ichocha mutuma tu igwe sai Saido mundu arageria kimumu kiandu kwero atia nonsense utire na uru bwana asifiwe amen withayo utire boco nage uria gutari ri ndiri wa Ngai ni utuhumbite no ugatuigana na nikio twi haha yona ni ndina thayo Ngai ni amenyereire kuma itigana actually mwaka uyu tutikoretwo hamwe nawe na nite ndono mihango maranga no mihango gwiko ndroneka tikwenda tuokina ro fiko hanga na tuokina ro fini getha mundu acenjie muturira wake wa andu ao na warata nimwe ungika Nairobi relax ni uguthukia maisha ma andu aingi muno tondu okire nigetha ucenjie maku na mene riu gikoretwo o maundu-ini macio ma gugicenjia maisha mene niguo na ngagicokeria Ngai ngatho ngeithie mwiroreri wa Kameme TV na ngwire njitagwo Pst Ben riu ndirahunjia bypass niguo ndironire ndirahunjia bypass twambe tutherio horo ucio nigetha riri andu matige gutukanirwo marori ati kai waumire kanitha wa Idi asa kanitha wa Idi ni kanitha wa guciarwo no nyongia gimarari nyongi ona onekaga atia ni gimaraga so sometimes mwana ni aba kwehera nigetha onekana hari undu ungi angihota gwika are mone acoka he muciari na nikio itangigicokia nguo cia Idi na ihenya nigetha kungirituha irio nyumba cio nyumba kungirituha ngicoke mucii na ihenya ti tondu wa uru kana undu ungi but sometimes mwito ni unenehaga gukira haria mundu akiri rimwe tondu we are called for all people na rimwe kwi mundu igwana ya gukuhiriria karigwo ndathi haria ri ndikunyitwo ni karo karite kau riu ndie na uru na mundu no gutungata ndiragitungata riu twina Sunday igiri haria na ni njui ni ugoka Sunday abotige twina kiuria wa Kamau ri Wakamau ni arehagwo na ngari ni ari ukaga Wakamau ni turamuruka Wakamau ni arehagwo na ngari tondu Wakamau ni umwe wa topic ira turaria muthenya wa umuthi Wakamau is one of our topic today na haria bypass ona kanitha itu ndiragia ritwa twi hamaini haria twari mbere haranyiha haria twathire Sunday haranyiha riu twikana haria turathire Sunday ni hakanyiha tondu ithu tureita ni kanitha wa andu othe kanitha tutuanagira cira kanitha wa andu ahonoku na matari ahonoku kanitha wa arevi na andu matari arevi mundu ni okiaumite na kuna hangover ciake aikari athikiririe Ngai ihinda ria kinya atwe ituari ithe ndakangora kigongona-ini riu tondu makanitha ni tutuanire macira muno ni tuhuranire muno na twatuanira macira tukaingata andu aria marenda guikara he Ngai no cira wao ni utuirwo muno riu ni ndu wa kuona macira maya gutuanira ri kaba ugie handu uramenya haha ti gutuanirwo cira niguo ndaingira ho nguhunjirio nyinuke ngahonoka ni gutua matwa makwa no ndungiora mundu thimbo etikire Kristo niguo ona Ngai witu ni Ngai wa ukuheaga choices ningi ni turendaga riri nonsense kanitha mundu angiingira atekuigwo hetwo ni mutaratara tondu ngwiciria raini ya bypass ni ithwe kanitha wa mbere gukorwo twina ikumbi ria Ngai taru kiumia giki giothe mundu wothe wathi agagia kuria atinda mujengo kuoma aga kindu gia kuria aragera hau kanitha-ini witu akaneo mutu akainuka naguo turamita the Lord's store riu nawe wakorwo wina mutu niguo na wina uhoti wa kugura mbiru imwe uragura ugaturehera nigetha uyu waku ari tugacokio ungi mundu ungi ugakoya na tuonete Ngai andu maratuhire hakui mbiru 700 on Sunday tukiheana mbiru ta 300 wiki ino ni ndironire ndiragereire hau rimwe nditindaga ku kanitha-ini ndiragereire ona wiki ndi mundu no ahitukire hau na atwarekire ona wiki ndi ukugera hau we turaugire mundu urethuthuria fiu kindu guku no ngu ni taru guku no giwa ni ukune mbiru guthie ndimige the Lord store mundu wagera na ku ni kumaga nonsense
ona kindu ndeciria ni uhoro wa tauro cio theru nanyita ni kumaga taru ni turanjia kuheo irio nyumu sanitary towels taru ni turathie cukuru na guku Murang'a tondu ni ndonire mwito uyu ri tugagikua tutarutite wira uria Ngai atwiteire. So the Lord's story is all about mundu utari no hoti no mundu wina hoti nake ni araheo mweke wa kurehe akagaya kirathimo aiga hau ararehe akaiga nake uri utari uhoti ethuthuria piu akamenya ndatinda mana ciana ciakwa ni ikurarira aragera hau mutuo mweri ithe matikuria marare rucio kuonie mundu kumite mujengo fiu mundu wa moko mero ni for mani besa ikauma rucio na ndauma no ndungi ithe agera hau besa ciauma rucio ri ithe ona keri kida kahutio acokie kanitha-ini ucio twamuhe. That is our mission na niguo tureka haria bypass riu turathire haria riri no wakinya stage ya Ruai haria bypass or bypass ya Kamakis haha ni yako stage ya Ruai haha ri he kabara gako gekiritwo kabro ge thutha wa building nene muno irako ing'etheire Thika super highway hau niho turi ona ungikinya hau uri andu anduthi wa Pst Ben gutire mundu tamenyete na twina wiki ithatu riu tukurutira Ngai wira tutekurora riua ni ndoka umuthi nigetha tukiaranirie nawe na ni wega muno tondu topic iro ranjitire twarie nio ingoni CIIKO CIA THA. CIIKO CIA THA ri andu ni macitauraga differently. There is a difference between mercy na advantage. Tondu CIIKO CIA THA ri no cio itumite andu matekanire advantage na andu meciragia CIIKO CIA THA ri no kuhe mundu mbeca andu meciragia CIIKO CIA THA ri no kuhe mundu uraro andu meciragia CIIKO CIA THA ri no kuhe mundu nguo no CIIKO CIA THA it is a very large topic, it is a very large field tondu kuri mundu ugiuka hariwe nonsense arenda ndarenda mbeca ndarenda irenda ha gukoma arenda umuhe mwihoko rigi arora kona atiriri mundu uri ungihe mwihoko ri etagwo Pst Ben ni itua riakwa njiguire mundu ucio tha tuikare nake thi twarie ndikanirona kuri andu moka magakwira atiriri nie mandigũkuhenia Pst Ben ni ndirutanĩirie biũ na muciĩ wakwa ni guthira ũrathira ni itua riakwa ndua itua ria guthie gwake ndimacokanie kana njarie nao ndikanona nyita itua ria tha kuiguanira tha ri let me say in English kuigua tha ri it is a principle. It is a principle. Ti andu othe mari tha na kwi mundu muthi uyu ona ugitura ndaga kuiguira tha tha ni nyama ya thiini wa mundu ikoragwo yohanitio na ungai muriku muno tondu ti andu othe mari ngoro ya kuiguanira tha. Kuiguanira tha ni feeling ikoragwo yohanitio na meciria maku that moves somebody to react. Iria movaga mundu ahote ku react. Kindu twitaga thari kuri macietaga sympathy kuri macietaga mercy kuri macietaga favor ni megucita maritwa maingi no nyama ya thari ndiri andu aingi na ngukwira na ciugo ici umuthiri na niguo ndiroririe mundu ungiri ndirari na kairitu kararehirwo gwakwa office na wega wakwa ni njikira indo Facebook kairitu kauri ngiuria mami wao atiriri tondu kanitha wa gwetera muthomaga ira gwethomagwo ni itonga ri mageire o mwana o ngiri 62 cia ku join high school mwana wina max magana matatu ma 96 na mwana ucio ri ni muini haria mbere kwaya ni mwana dancer kanitha-ini oyo no kuragirio mundu umwe ungigia nyama ya tha mwana oyo onerwo ngiri 62 mangikauma kwao Murang'a ri matigite kanitha cigana cietagwo ritwa ria kanitha ria mathomaga mangigoka gukora Pst Ben bypass dikana nituranyitana turathomeirwo mohoro-ini haha Kameme TV kana githi kena max 411 na kwina governor kwina MP kwina women rep kwina MCA kwina andu ciothe kwina professionals gutire mundu gutari na kwina community inginyitana irute magana meri mwana ucio one ngiri 57 cia gutonya high school ndikanona nyita than cieherire the neighborhood that we are living ti andu mena tha nyama-ini ciao na ngoro-ini ciao than kuga atia than kuga ndingenda kuona nonsense akirira
nĩ ngũringwo nĩ tha ndĩmũrie what is wrong my sister. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nonsense na wenda gwĩtĩkia uma ũgeria haha nja haha nja haitũ tauma wĩgũithie thĩ ũnjĩra nĩ ngari cigana cikũrũgama kũmenya wagwa nĩkĩ. Andũ mathiaga mahĩtũkĩte? No, people nowadays just pass. Ta njũria atĩrĩrĩ ngũrie, in the neighborhood kũrĩa tũraikara rĩ nĩ kũrĩ andũ makĩte nyũmba cia ngoroba ciĩna balcony Nĩguo. na marĩagĩra matumbĩ balcony-inĩ makanyuĩra iria balcony-inĩ. Neighbor wao rĩ ũrĩa makĩrire ihiga rũgiri rwa ihiga ndakamone rĩ ndikananyita ndakamone rĩ ciana ciake ihau ikĩgeria gũicũhia kĩgwa kĩũmũ biũ iria ranji tondũ nyina matirĩ kuo nĩ mathire gĩbarũa. No mwene nyũmba ĩno ya ngoroba rĩ nĩ ekũrĩa comfortably eroreire ciana icio ũũ marĩe manyue macoke bedroom magakene. Ciana iria rĩ itarĩ gĩa kũrĩa itarũkĩirwo ona rĩngĩ kure kana kũgĩe heho ciana icio cikare kamũrango-inĩ ũcietereire nyina moke na haha igũrũ hena mũndũ mũtongu. Giving is not about what you have. Kũigua tha nĩgetha ũheane ti tondũ wa kĩrĩa ũrĩ nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩa ũrĩ. Because it is in heart. Giving is not a feeling. Tige feeling ati ndaigua kũheana. Gũtirĩ mũndũ aiguaga kũheana. We kuma rĩrĩa ũkire gũkũ wĩra rĩ nĩ ũndũ ũraigua kũheana akũhe 10,000. Gũtirĩ. Giving is not a feeling. It is a principle. Na mũndũ mũheani ona ũngĩmũima ona ũngĩmũhũra ona ũngĩmũtindĩka ekũheana to the last thing ĩrĩa nayo tondũ ngoro yake nĩ ya kũheana. Nonsense ndĩra gũkũria kĩũria na ndikoiguĩke ta ndaria ũru. Ndũrĩ wathiĩ na bara ũgacemania na andũ atwĩtaga mũgũrũki nĩguo anyitĩte mũgate mwahĩtũkana rĩ ũkona kũnengereria. Tondũ giving nĩ principle. Mũndũ ũcio rĩ meciria-inĩ make one mũgũrũki rĩ nĩ giver. Rĩu na rĩrĩa mwacemania nake akuĩte mũgate wake ona wĩna gĩko rĩ mwacemania ngoro yake amwĩra he mũndũ ũyũ. Ndikana nĩ ũranyita. Because giving is a principle. Kũheana rĩ it is an attitude that cannot be derived from you. Ndĩngĩrutwo harĩ we ndũngĩtunywo ũheani. Na nĩkĩo igua andũ makiuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo gwĩ ciana nginya igua cikiuga atĩrĩrĩ niĩ ndiĩkagĩra mami shopping nĩkĩ ndĩmũtwaragĩra mĩtu akaheana. Your mother is a giver. Nĩma. We ndũrĩ giver but the attitude of your mother is giving. Mamu wanyu nĩ giver. And let me tell you, whenever we give we copy the spirit of God. Tarũrĩ kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ Kiengei na Karango wa Mũraya nĩ kwĩonania meonanagia magĩthiĩ gũcaria andũ arĩa mena thĩna. Ti ithuĩ. It is the principle in us that tũngĩona cũcũ ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba rĩ tũtingĩona toro. Atĩ tũngĩona mwana ũtarathiĩ cukuru rĩ tũtingĩona toro. Atĩ tũngĩigua he bamĩrĩ hũtu rĩ tũtingĩona toro. Atĩ tũngĩigua he kana karabatara gũthĩnjwo ngoro India rĩ tũtingĩona toro. Na ti mbia tũrĩ tũhũthĩraga influence itũ. Ĩndũĩ mũndũ ahota kuona tũkĩheana uge atĩrĩrĩ andũ aya metĩaga tondũ marĩ mbia cia kũheana. We don't have money. He angĩ mamwĩraga guoko kwa ũrĩa kwaheana kwa mũndũ mũtikamenye. Atĩ mũraheana mũtingĩtigĩra kamera mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo na kĩsi ĩrĩa tũrathiĩ gũteithia rĩ tũronire kamera-inĩ. Na ningĩ no nginya gũkorwo na gwĩtĩkia. No ũndũ ũcio rĩ ndũhũragwo nĩ mũndũ ũngĩ ũhũragwo nĩ mũndũ ũtarĩ giver. Ũhũragwo nĩ mũndũ ũtarĩ principle ya kũheana. Ũhũragwo nĩ mũndũ ũtarĩ nyama ya tha thĩinĩ wake. Tondũ onaga ũcio nĩ ũrimũ tũreka onaga nĩ kwĩonania. Tarĩu ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahunjagia agĩthiũrũrũkaga rĩ andũ arĩa mahũraga the gospel of Jesus maugaga mũndũ ũrĩa areta mũthamaki wa Ayahudi nĩ kwĩonania. Auma na andũ nĩkĩ amahe mĩgate na thamaki. But the principle of Jesus was giving. Jesus is a giver. His topic was give and give. Rĩu Jesu arora andũ ake rĩ na no Pst Ben aroraga akona atĩrĩrĩ ngũhunjĩria andũ kanitha amwe mainũke mecawa marĩa arathime tondũ kwao kwĩna irio mainũke mena kiugo kĩa Ngai na moĩ Ngai nĩ mũrathimani matu-inĩ nĩ tũrathiĩ no macoke mathiĩ mararĩre mũndũ ũcio wamũteithia nake. Ĩndĩ na mbĩrũ ithano cia mũtu kanitha-inĩ twarĩkia njũria atĩrĩrĩ na korwo nĩ ũramenya nĩ ũkũrarĩra ũmũthĩ tigwo harĩa. Because giving is a principle. It is an attitude. Ĩtangiuma thĩinĩ waku ĩtangĩkunywo ona ũngĩthĩnjwo
ucoke ucokanio hatire kanyama kangiono hau ati mauga ati nitwamuruta kanyama ka givers. Na ona tugithia na bena kwa rihoro wa CIIKO cia tha na kuheana Pst Ben no tutaukwo ati bado kuri ona andu maraheana na nia. No marioho ukona mundu handu akina ruhanu handu mbeca igagethwo kuria ciagethwo no hena gicungi kiigana ona giguthie kuri urateithania. Ta riu njuga atiriri nonsense ni kuri kindu gitagwo giving at will. Gutire mundu wa kunyitira mucinga. Gutire mundu wa kunyitira mucinga heana. Na ni kuri andu metagwo atiriri giving as a right. Aha. Tondu mubunge wanyu ndagikuhe basari uge ni akuiguira tha. It is your right to receive. We gwakirwo barari ni right. Kuga atiriri governor witu ni atuiguira tha ni atwe bara ti tha kuiguira. It is your right. No anyita kana nduranyita kureherwo ndawa ri ti mwanjie kuina mukiuga atiriri thengio governor ni guturora watuiguira tha ti tha ni mbeca cia kuoete taxi agathi gukurehera kihoto kiria kiri giaku. No umuthi nonsense ogiuma uthie children's home utiga irio biru ithano utiga nguo mutumba biru imwe andu acio mena gitumi gia gukwira atiriri ni wega tondu ni watuiguira tha toti kihoto ki tondu it was not their right kwamukira kuma kuriwe but we watuika sympathetic waigua tha cia kunyita uga atiriri hega children's home njui reke mathie ndimahe nguo reke thi ndimahe irio we niwe wahutio ya principle yaku niyo ya ku drive tondu nguo icio ni ungioire mutumba mugima wikirage nguo magana mugwanja ona imwe cite gukuigana ugakomaga nacio because it is principle yaku ri niyo ya kunyita akwira atiriri uma haha thi ukaheane na ni ndenda nonsense ndagika icio citigarite tuthome ibuku ria atumo atumo ri ngeingĩ ndũ itũrĩ ona mathomo atumo ni act he atumo ri kenda mekuoya atumo ni ndamona kenda aya atumo kenda ri ona no uhuthire no kuhuthire no yakwa kana tondu ni nene atumo kenda ri tambĩrĩria 36 aya na kwa itura-inĩ ria Jopa kwari mutumia mwitikia wetagwo Tabitha ritwa riu na Kĩngiriki ni Dorokasi na tikuga thwariga ni arutaga mawira mega na agateithia athĩni. Tathikiriria itura-inĩ ria Jopa ungithie the preachers reading Bible yuga atiriri the meaning of Jopa is far away, kundu kuraihu uranyita yuga Jopa ri Jopa ni kuga kuraya kundu kuraihu ni ta wi ha uga ithanga nanyita kana wi ha uga kwa jathi wa iria fuani. You see Jopa the Bible says kana ungirora haria definition ya maundu yuga Jopa means far ni kuraya no itura riu ri ni kwari na mutumia omwe mwitikia ndendo underline mwitikia to mutumia ogwo because giving no nginya yumo thutha ni faith. Have faith itumaga umo taru nie njitikite atiriri nie ndaheana ni ndarathimwo na nikio nie nditigaga muko itari kindu ngaheana na ngathie because thutha wakwa ri hena faith that a giver becomes blessed and a giver receives back not from people because giving ri kuheana ri kana kuiguanira tha ni utekwenda kumenya riri mundu uyu ndateithia ri akanjokeria ki. You see taru ngiuma nonsense haha thi ugurire chokora ehetukite ugo mugate na iria ri wahe mundu utaramenya akauma ku mutagacemania ri na gagucokeria ri iyo ni otha kunengera mundu kindu utekwenda kumenya return ya giko kiweka dikana turanyitana kuri andu maheanaga meterire return nayo etagwo gukomba ucio ni thiri but giving ni kuneana and you walk away without any guilt at daheana mundu ucio akanjokeria ri. You see taru ri twiciana ri nini ri twasavo irio no oyaga nyama ya mwana wanyu niguo ukarumema ukamura ndano ciakwa ni gucokeria niguo itigo mundu ekaga uguo mundu yaramenya atiriri woya kanyama gake no ni ugucoka ucokie no kuheana tha cia Ngai ri ni ngune itekumenya ngona ki back to you na niguo gucokia o haha handu hanini muno nguririkania kaundu kamwe. God was the first giver.
Ngai niwe wari muheani wa mbere kuheana tondu kuheana kwiruo nonsense kekwira nonsense kuheaga kabura na kau gaku ohe wa ngeci wa Kariuki utoeka ni ukona kangi kuheana kwi info rimwe kwindi na tondu ni kehuthire karangu tondu niwe tukihotanaga na tuthia nake kuraihu kwindi twathire kundu ngimuria Mangai ono kono guteithania ri guku ni kuraihu ni kwaraiha gukuma akinjira Pst Ben twiyumie tuteithie mwana oyo ona timugikuyu but mwana ucio no watongoretie ikamba riothe right now Mang'u High School ni kwira mutwarire ona ungithie tha ici Mang'u High School ni ukora kahi kau to no watongoretie na ni kwetitwo no aciari ake ikamba-ini matiri uhoti matiri hinya ingiekire atia ni nderire kara gukuru tuthire kuraihu muno we guku ndi kuraihu ngimana akinjira ni twiyumie riu mwana ucio ri ari form 2 mwana ucio atigitie miaka igana kuma miaka 2 tondu mwana ucio ni ndi na witikio ni akahetuka ri anjeheria thimoko-ini ma thirikari na university ciake miaka ngiroka ina ri mwana itandatu tuge itandatu ri mwana ucio ndiui kana ni agoka gwakwa njigwa rugamia ngari nja anjira no anjikire wega no gutire kindu ndiretere kuma kuri we angigoka ni sawa angikaga guka he ruciaro ndahonokia rwa mundu God was the first giver ungigathi mandiko-ini na korwo urenda kunjuria ngwire ni ha mandiko-ini Ngai aheanire no ngwire the Bible says for God so loved the world that he gave tikano toria kayendire kirindi gia guku thi akiheana akiruta kuruta no thani ituma mundu arute thani ituma mundu aheane na we ngikauga atiriri akiheana muru wake wa mumwe kwirwo wa mumwe mweragwo muigue ni aigua ruo tondu auma na kamwe giving is painful akiheana muru wake wa mumwe. God was a giver. Now what propelled God to give? Wedo. Love. You cannot give if you don't have love. Mundu iguaga tha akaheana tondu ni ari wendo. Nonsense utangi propelwo ni wendo ona nyuko uri guciarite nduri kindu ngimuhe. Na nikio wonaga andu amwe ni akari nginya kuri aciari. Mundu no igirire njohi methe no yothe Nairobi na nyina hingaga kioro na gakunia tondu mwana ucio ndari wendo, so it cannot propel him or her kuhe muciari wake. Na niguo igwaga aciari makiuria atiriri kae ng'ania akwiriire Nairobi ni atia gwathire kae ng'ania akwiriire Nairobi tondu mwana ucio ndari wendo. No nyina ni ari na wendo wa kumuhe nyondo ciake, nyina ni ari na wendo wa kumuhe githomo, nyina ni ari na wendo wa guthie gibarua mwana athome. No atwika ndagitari mathibitari guku ri, atwika muteti fulani ri, atwika kinari, ngoro yake ndiri wendo ungimi propel ainuke gicagi. Nikio igwaga andu makirwo atiriri na ng'ania ithekiraga matangari na ng'ania ni ndagitari wa mahindi Nairobi. Ng'ania ni mutangathi na ithe guku ri atuire na ndangari. If you don't have love, it cannot propel you back. Kuheana no nginya ukorwo nawe mundu wiro thuro ndaheana kegwira nonsense ona andu makiuga ni twitiaga. Muthenya umwe ni ndaheire my father ngari ya kwera ni ndahuthagira niguo ni ndiari ngari ingi no Ngai ni ngĩigua Ngai anjira atiriri go and bless your father ndatigitie matuko maiki thie murathime ona tini ndathire ndatumire mundu ngimwira go akimutwarira love propelled me to do so. Rĩrĩa ndatumirwo video re muthuri ucio ekuriraga ri my faith, because love and faith ni cituma wigue tha niguo tondu araga ngona atiriri ni ndi mwega hano njoe kauba tondu ndirona meri muthenya my father ni murwaru nigetha one ngari kuria ni go struggle we doe tatuna uba I'm okay niguo. You see, itari na wendo na itari na witikio ati ndaheana ni nguona ri nothing can propel me to give. Love propels somebody to give. God was propelled by love. Atone mwana wake akwire thi atekwenda kumenya atiriri thi kamucokeria ki tumucokagiria atia
na kwaranĩria na Pst Ben Kiengei tũraria ũhoro wa ciĩko cia tha na agatũtarĩria atĩ ciĩko cia tha nĩ itwaranaga na wĩtĩkio tondũ nĩ atwĩra kũheana kwĩruo na no nginya ũkorwo na wendo ũcio wa gũkorwo ũgĩkĩheana na ngakĩona mawoni maku kũrĩa mwena wa Facebook nĩ maingĩ mũno makĩria thiĩ na mbere na kwaranĩria na kũgayana ndũmĩrĩri ĩno njega mũno makĩria na harĩa thĩinĩ wa M-Pesa no ngũkũnengeria ciringi 300 we ũkũgeria mũnyaka waku tondũ wekĩra paybill ya 5703131 account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99 ngũnengereria ciringi 5703131 account name kiugo nĩ jaza na wĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩ ngũkũnengeria 300,000 Kenyan shillings kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũgĩthiana na mbere na Pst Ben tũgĩthiana na mbere na kwĩthomithia ũhoro wa ciĩko cia tha Ngai ona ndenda kũmenya tũkamũcokeria Ngai rĩ ndendaga kũmenya ũrĩa tũkamũcokeria mũrwe kana tũgacokia atĩa kũrĩ we no Bible kauga atĩrĩrĩ na twathomaga kuma twĩ twana atĩ for God so loved ũkurũ rĩtwa loved the world that he gave ũguo Ngai nĩ ũndũ wa kwenda thĩ akĩmĩhe mũrũ wake wa mũmwe nigetha ũrĩa ũkamwĩhoka rĩ ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene so God is giving to secure you Ngai araheana nigetha akũgitĩre ũguo kũheana rĩ nĩ kũgitĩra kũiguanĩra tha rĩ nĩ kũgitĩra no anyita tathiĩ na mbere mũhari wa 37 tũikũrũke tũigua ũhoro wa mũtumia ũtarĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga kũheana tũgũthomete 36 nĩ atũmwo kenda nĩyo Acts harĩa 36 rĩu gũthoma mũhari wa 37 na matukũ-inĩ macio mũtumia ũcio akĩrwara agĩkua na marĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba ya ngoroba igũrũ 38 kegwa tondũ ruda kwarĩ hakuhĩ na Jopa andũ arĩa metĩkĩtie marĩkia kũigua atĩ Petero arĩ kũu ruda magĩtũma athuri erĩ makamũthaithe mamwĩre atĩrĩ ĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ na ndũgaikare thikĩrĩria mũtumia ũcio rĩ ekegwĩre ti kuga atĩ givers ti andũ macemanagia na ruo na thĩna o ta andũ arĩa angĩ ti kuga tondũ Tabitha arĩ mũheani ndangĩarwarire the Bible says nĩ arwarire na agĩkua no kũrĩa runda rĩ hakuhĩ na Jopa rĩ nĩ kwarĩ na kamũhuhu atĩ Petero nĩ aceraga itũra rĩu makiuga atĩrĩrĩ rekaniai mũthi mũtũme athuri mwĩre Petero oke gwitũ aretwo nĩkĩ aretwo tondũ Tabitha nĩ akua no ciĩko iria ekaga rĩ itigũbatiĩ akue ciĩko ciake cia kũiguanĩra tha rĩ aya marona mwĩrĩ ũyũ makona mwĩrĩ ũyũ ndũbatiĩ gũkua andũ a Jopa ona mangĩerĩtwo atĩrĩrĩ neanai mũndũ ũngĩ akue Tabitha atigare harĩ gathuri kangĩ athurirwo kũu mũkũ sacrifice yo nĩgetwo ithama cĩ nĩ woretwo Tabitha ndabatiĩ gũthiĩ because givers either ũmende kana ũmamene nĩ marĩ favor ĩgucagia andũ na nĩkĩona mũndũ giver ona atarĩ kĩndũ gĩa kũheana Ngai nĩ amũrehagĩra mũndũ amũhe nĩgetha aheane ndikana tũranyitanĩra giver rehagĩrwo mũndũ akamĩhe ĩkaheana ta igũrũ kahau kĩanda aya nĩ kiga nake Petero agĩũkĩra agĩtwarana nao akinya makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya ngoroba ya igũrũ nao atumia a ndigwa othe makĩrũgama harĩ we makĩrĩraga makĩmuonagia nguo iria Dorcas atumaga rĩrĩa arĩ muoyo thikĩrĩria ndĩrenda ũnyite haha you don't give because you are rich ndũheanaga tondũ wĩ mũtongu ũheanaga tondũ nĩ principle yaku kũheana ndakwĩra kũheana nĩ wendo kũheana nĩ wĩtĩkio na kũheana nĩ principle nĩ itua ndakwĩra nonsense ũmũthĩ no ũkorwo na anko yaku mũtongu biũ no ndangĩkwĩhera na thumuni arĩa makuaga CV no ũkorwo na brother yaku mũtongu niĩ nĩ njũĩ mũirĩtu wanjĩraga talk to my brother nĩ mũtongu na mami nĩ gũkua arakua nĩ ndwarie nake Pst Ben the guy is filthy rich akora gũkũ Nairobi hatirĩ kĩrabu kĩgoro atoĩkaine no nyina rĩ nĩ kwagaraga ndawa cia cancer cia gũthiĩ mbeca cia gũthiĩ palliative center ndangĩona anjĩraga ndwarie nake you see tondũ mũndũ gwĩtwo Tabitha rĩ is a good example tũiguaga tha nĩkĩ why atĩ atumia a ndigwa rĩ taigwe atumia a ndigwa rĩ ciana cia ndigwa rĩ ciana cia ngũria irĩ tondũ Tabitha nĩ amenyete karuti ga kũheanĩra
ni acio matigitwo ni amenyete atiriri mundu agitwo wa ndigwa ni kuga hatiri mundu ungi arorete iguru mwana agitwo wa ngoria ni kuga hatiri mundu ungi arorete iguru Tabitha ni amenyete gacira ga kugera ni aroraga thini the Bible says tha icio ngijigwa ati ndathi kuheana mutukare ni ri ati ndeta itonga mĩciĩ ndahinya ngengere turu mĩciĩ irarĩra ngengere ri ati ndetana uma mũciĩ ũyũ ngahinya Raila Odinga akauma gwa Kalonzo gũkaumwo kwa Magua Equity makauma ati ngamera atiriri ndoka to ndi muheani ati umai ati umai mwegwatire mutu ati gatoka ngauma na ngari yakwa ngathie nginya Runda kahinya ngengere Runda Midos Miguna akauma ucio let me tell you nie ndiraheana to ni fatie niguo ndirahe andu aria mafatie niguo the Bible says ati atumia ndigwari ciana cia ngoria iri andu aria thini makianjia kuonia Petro twerwo atiriri tathoma hau tweke twambe tuikirie nigetha tucokererie no ni ki ni ngwendaga uthome tu hau atiriri o hau ati atumia ndigwari na thini ri makionia nguo iria tiaguraga atumaga uguo ndari mbia no ni angiahotire gutuma ndenda wone ngoro ya kuheana ndari cia kugura ndauma gikomba ndauma Waikiki niguo Mr Price ndauma ni gutuma kuogothania ikarika ke mwana wa ndigwa giving tugiikiria giving is efforts no nginya ni wendo ucio ni kwirutira haya tweko tugithia mbere kwaraniria na Pst Ben tugomba ikirie tukunde tumai tuthie matukaine no tugicokererie tuguthi na mbere na uko tugikiaraniria nake na ndukae guthie haraya no kuhinda riri no gukunengere ngire cingi 300 tugicokererie no reke twambe tuikirie tugucokererie thutha kahinda gatakiri kuraihu Kameme TV.